Cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya Official TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwena wa Facebook, ndeto nĩ ĩgĩrĩkĩtie gũkinya na tũkauga congratulations kwĩ Nyox wa Kata. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba ya Mũmbi nĩ ngenu thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Nyox wa Kata gũkorwo appointwo ta director of Kenyan Secular Music Board. Reke ngwĩre riboti hano, riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kamau presenter nĩ augĩte atĩrĩrĩ, "Congratulations Nyox wa Kata on your appointment as the director of Kenyan Secular Music Board. All the best as you embark on your new journey. We will miss you on radio." Meanwhile, Muthoni wa Kiruba has made an enrapturing move to Inoro FM, replacing Nyox Wakata on Hagaria show. Congratulations, baby top." Nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyox Wakata nĩ akorwo agĩcagũrwo ta Kenyan Secular Music Board, ta director of Kenyan Secular Music Board, o ũrĩa arakorwo agakĩruta wĩra thĩinĩ wa Inoro FM. Ũkuga atĩa? Ndigĩra ndũmĩrĩri ĩmwe kwĩ Nyox Wakata, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.